Akĩaria arĩ thukuru-inĩ wa mũingĩ wa mũthingi wa Roysambu, minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu augĩte atĩ mũbango wa kũhe arutwo a thukuru cia mũingĩ irio cia mũthenya na thogora wa thĩ ũratanywo gũteithia thukuru 234. Your Excellency, the other program that we are tackling in Nairobi, we have 234 primary schools, we have 103 secondary schools with a registration of 79,000. Indeed, the infrastructural development in Nairobi demands that we have to do more, and we have said we will have a meeting, Your Excellency, which thereafter we will be able to give you a report with the governor and the elected leaders of Nairobi. President William Ruto augĩte thirikari nĩ ĩgũteithia gwaka irathi 30 njerũ thukuru-inĩ wa Roysambu. President augĩte thirikari ĩkũhũthĩra ciringi birioni 3 gwaka irathi 3,500 thukuru-inĩ cia mũingĩ Nairobi, na ũguo akoria ũnyitanĩri wa Gavana Sakaja tabarĩra-inĩ ĩyo. We want to agree with you how many classrooms. I want you to sit down with the minister so that we agree. As we are building 3,500 classrooms and as the county is building 1,500 classrooms, how many classrooms are you going to build? So that all the children of Nairobi City can be in class like all the children of Kenya elsewhere. Hĩndĩ o ĩyo, Ruto nĩ anyitĩrĩire atĩ tabarĩra ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ nĩ ĩgũteithia gũthondeka mĩeke mirioni 1 ya mawĩra, akiuga thirikari ĩrĩakaga nyũmba 200,000 o mwaka nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩa gũthamia andũ kuma matũũra ma icagi-inĩ cia mataũni-inĩ iria ikoragwo na moritũ ma mĩikarĩre. Kia ati mtu analalamika ati, oh, sijui iko 3%. Sasa wewe, hata kama 3% umeambiwa utoe, umebaki na 97%. Sio 97% ikutoshe? Wacha hii 3% utafutie hawa vijana wengine ajira. What is the problem? Your Excellency, this thing must work. There's no other way. It must work. Tabarĩra ĩno ya kũhe arutwo irio, Gavana Sakaja augĩte atĩ mena mũbango wa gwaka mariko 10 ihinda-inĩ rĩa ciumia 19. Parent is still high. 70 shillings kwa mzazi Nairobi saa ingine ni ngumu. 60 shillings ni ngumu. I want to thank our partners because the cost of a meal at 45 shillings, the county is paying 25 shillings, CIF is paying 15 shillings na mzazi analipa shilingi 5 peke yake. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ.